Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kiogona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamungetheire. Mwiroreri wa Murata wa Ngai TV, ritwa riakwa ni Wanjiru wa Wainaina na niĩ rĩakwa nĩ Mũciri wa Mwangi, na tuoka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers na marĩa twĩkaga gatano ka mbere o ka mweri, na tukoragwo na mũkũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, na rita rĩrĩ magakorwo marĩ ma tarĩki 7 mweri naguo nĩ wa 11, na mahoya maya makahumbwo riri nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. nĩ ũgoka tũnyitanĩre hamwe tũkĩaca in mwaka wa 2026 oro hamwe tũkĩrathĩrwo nĩ ũndũ wa mwaka ũcio. Kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũkĩrĩ kũrĩa itũũra rĩa Ngomongo Marũrũi kũrigania na Northern Bypass. Nĩ ndakũnyita ũgeni, nĩ ũgakorwo wĩkinyĩtie. Niĩ nĩ ngakorwo kuo na ndikatĩra. Nĩ tũkarathimwo hamwe. Ndũngĩtigithia irathimo ici. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtua na igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Murata wa Ngai, gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima.
Habakuku 2:2 nake Jehova akĩnjokeria ũhoro ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ, andĩka kĩoneki kĩu bao-inĩ na ndemwa nene nigetha ithomeke wega itekũriga nĩ arĩa megũcithoma o magĩteng'eraga. Na nĩkĩo twĩ haha gũgwĩtĩra mahoya maitũ ma mweri kana monthly prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ marĩa matongoragio nĩ Bishop John Gĩthire, marĩa mokĩte magakorwo arĩ tarĩki 7 mweri wa 11 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, marĩa makanjarĩria thinacara cia rũcinĩ o nginya harĩa Ngai agatũtirithia. Nayo theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ Kuasha in mwaka mwerũ wa 2026. Thiĩ ũgoka tũrathĩre mwaka mwerũ. Mwere anyite ũgeni. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Ĩno nĩ tabarĩra ya mwĩhang'ĩri. Nyitanagĩra na niĩ mwĩhang'ĩri namba ĩmwe Matũ wa Ndung'u, tũkĩhungura matũũra-inĩ maitũ, tũgatuĩkania ng'ongo na ng'ongo, ngĩkũrehera mwĩhang'ĩri na ehang'ĩri arĩa angĩ mĩena na mĩena ya bũrũri, tũkĩrora maũndũ marĩa mageragĩra o mũthenya na mĩtungumania yao. Ti kũngĩ nĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV, kuga na gwĩka. Wĩ mwega mwĩroreri witũ wa Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV. Ndĩ haha na gĩkeno niĩ Nancy Kuria ngĩgwĩtĩra mahoya marĩa tũkoragwo namo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church, marĩa tũgakorwo namo mweri ũyũ ũkĩte, monthly prayers mweri 7, tũkĩrathĩrwo ũrathi wa 2026. Ũgoka tũrathimwo hamwe na tũrathĩrwo hamwe nawe mwĩroreri witũ. Ngai akũrathime ũgĩũka mwĩroreri witũ. Amen, amen, amen. Mwathani aigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ, Jehova ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩngithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha
no gũkũrio kaumembĩrĩra. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ona korwo ngĩa ndĩnyakagwo na ũtarĩ nĩ mũigĩrĩrĩ, wendo wa mũthĩni na mwarĩ wa gĩtonga nĩ ta kwĩhumba kĩratũ kĩnene gũgũkĩra. None ndĩmũkia no thĩinĩ wakwa ndĩ gĩtonga kĩa wendo. Na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera matirũka. Tikairĩtu kau kanyu nĩkĩ mũkoragwo mwĩ tofauti ũguo? Na nĩgũkinyaga gaku ndukaranegeneria andũ arabu maũndũ maingĩ atĩ ndarehete ari yakwa gwetha wĩra. Nĩ ũkũhota wĩra? Tũrarĩ na mwanake ũngĩ gũkũ na nĩ aratũrakaririe mũno, nĩkĩo tũramũbutanirie. Koguo ũnjĩre o wega, nĩndakwĩrĩra nĩ ũkũhota wĩra. Ũndũ wa mũico, mũciĩ ũyũ wakwa wĩna airĩtu na nĩ airĩtu a mũrũthi, ndikwenda kũigua mkate nayo. Kusema kweli siagi bata, wewe unajua umekula umeshiba, sio uko sambamba already, ni umeletea kikaa hivi. Nĩ o wa mwambĩrĩrio wana cihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya mũrata wa Ngai TV, nĩ kuga na gwĩka. Tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe, ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage mũthenya ona ũtukũ, nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma, mũthenya ona ũtukũ, nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Nĩtũkenagio nĩwe Ngai wa igũrũ, nĩtũkenagio nĩwe mũrĩithi mwega, twoiga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe mũrĩithi witũ, ti itherũ nĩ ũtũmenyereire, nĩ ũtũhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ona ũgatũhe nguo cia kwĩhumba, nĩ ũtũtigithũkanĩtie na mathĩna na mĩrimũ na cioho ciothe cia Saitani. Nĩ twagũcokeria ngatho, twoiga wĩ mũtheru Ngai, nĩ ngatho mũrĩithi mwega, nĩ ngatho Ngai wa igũrũ, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno, nĩ tũĩ wĩ Ngai witũ, wĩ Ngai ũtegũtũtiganĩria, wĩ Ngai ũtũgitĩrĩte, wĩ Ngai ũtũmenyereire, wĩ Ngai ũtũhotanĩire, mawĩra-inĩ maitũ nĩ ũtũririkanĩte, mĩciĩ-inĩ itũ nĩ ũtũhotanĩire, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtũhotanĩire, wĩ Ngai ũtũririkanĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩ twagũcokeria ngatho mũrĩithi mwega, ngumo na ũgooci igũcokerere, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, nĩ twagũtũgĩria Ngai witũ, twoiga nĩ wagĩrĩire Ngai, twoiga nĩ wagĩrĩire Mwathani, twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩ wagĩrĩire Ngai, twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, twakwĩnyihĩria twoiga nĩ wagĩrĩire, twakwambararia twoiga nĩ wagĩrĩire, twagũtũgĩria twoiga nĩ wagĩrĩire, twakwĩnyihĩria twoiga nĩ wagĩrĩire, twakũinamĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, twoiga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire mũrĩithi mwega,
mĩrĩ-inĩ ĩno itũ nĩ wagĩrĩire, indo-inĩ citũ nĩ wagĩrĩire, kĩgongona-inĩ gitũ nĩ wagĩrĩire. Twaregana na mahinya na maroho na mothamaki mothe ma nduma, twoiga nĩ wagĩrĩire. We Ngai mwene ũhoti, we Ngai mwene thayũ, we Ngai mwene gĩkeno, twoiga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire. Twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire. Amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa kwanĩrĩra mũno na kuga nĩ wagĩrĩire, na ndũrĩ hĩndĩ ũgũcenjia, ndũrĩ hĩndĩ ũkũgarũrũka. We nĩ wagĩrĩire. Tũtirĩ haha nĩgetha tuonwo nĩ andũ, twĩ haha tũgũkenie, tũkwambararie nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twoiga nĩ wagĩrĩire mũrĩithi mwega, nĩ wagĩrĩire Ngai. Anĩrĩra uge Ngai ũyũ nĩ agĩrĩire, na ndarĩ hĩndĩ egũcenjia, na ndarĩ hĩndĩ ekũgarũrũka. We Ngai nĩ wagĩrĩire, we nĩ wagĩrĩire Ngai. Thank you, Jehovah. Tumura kanua gaku wĩre Ngai nĩ agĩrĩire. Mwĩrĩ-inĩ ũcio waku Ngai nĩ agĩrĩire. Mwĩrĩ-inĩ ũcio waku Ngai nĩ agĩrĩire. Anĩrĩra Ngai ũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũmwĩre nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ waku.
Ngai nĩagĩrĩire mwĩrĩ-inĩ wa mũthuri waku, nĩagĩrĩire mwĩrĩ-inĩ wa mũtumia waku, nĩagĩrĩire igũrũ rĩa mwana waku. Ngai ũyũ nĩagĩrĩire ũgima-inĩ witũ wa mwĩrĩ. Ngai twoiga nĩwagĩrĩire nĩ tondũ wa ũgima witũ wa mwĩrĩ. Nĩwagĩrĩire Ngai wa igũrũ. We ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩwagĩrĩire Ngai wa igũrũ. Twanĩrĩra twoiga nĩwagĩrĩire, we mũrĩithi mwega. Jehova Jireh, nĩwagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Thank you, Lord. Ngai nĩagĩrĩire ciana-inĩ ciaku. Ngai nĩagĩrĩire biacara-inĩ yaku. Ngai nĩagĩrĩire wĩra-inĩ wa moko maku. Anĩrĩra uge Ngai nĩagĩrĩire wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku. Ĩra Ngai nĩagĩrĩire. Ngwatanĩro yaku na ciana nĩ yakuma kũrĩ Ngai. Ĩra Ngai nĩagĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. Ĩra Ngai nĩagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Woe ikinya rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Ũmwambararie na ũmwĩre nĩwagĩrĩire Ngai. Ona gũkorwo ũkinyĩte hau nĩ kĩama kĩa Ngai, gũkorwo tari ũguo tariĩ nĩ kĩama kĩa Ngai. Ĩra Ngai nĩagĩrĩire. Gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya kũrĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Gũtirĩ ũngĩ wĩna ũhoti kũrĩ mũthamaki wa thamaki. Gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya kũrĩ mũrĩithi wa arĩithi. Gũtirĩ ũngĩ wĩna thayũ na riri kũrĩ ũrĩa Ngai ũrĩa tumbũraga na tũkoiga nĩ mũhonokia. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ngai nĩwagĩrĩire mũno maũndũ-inĩ mothe. Nĩwagĩrĩire gũtũgĩrio na kwĩnyihĩrio. Nĩtũĩ wĩ Ngai na nĩtũĩ wĩ Ngai na ti itherũ wĩ Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Nĩtũĩ wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Tumũra kanua gaku warie kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa online. Ũmere Ngai nĩagĩrĩire igũrũ rĩao. Tũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ igũrũ rĩao. Tuge Ngai nĩagĩrĩire igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, Ngai nĩagĩrĩire igũrũ rĩanyu. Wĩ hau ũrĩ wambararia moko maku na igũrũ na uge Ngai nĩagĩrĩire mwĩrĩ-inĩ ũcio waku, mawĩra-inĩ maku, mũciĩ-inĩ waku. Ngai nĩagĩrĩire na nĩ Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwĩrũha, ndatura ngũgocaga Ngai wakwa, ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ na Ngai
makĩgayo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũũra ngũgoocaga Ngai wakwa ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magũkundirie thiki ciarĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo aingĩ magũage arĩa angĩ magokĩra ndatũũra ngũgoocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgayo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũũra ngũgoocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa ndatũũra ngũgoocaga Ngai wakwa ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magukundirie thiki ciarĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra ndatũũra ngũgoocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa ndatũũra ngũgoocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ wagai makĩgayo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũũra ngũgoocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Ngai wĩ mũtugi nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku tũgĩkwĩra nĩ thengio. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera Ngai mũthamaki wa thamaki gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ tũkĩgathĩrĩria rĩtwa rĩaku itheru. Reke tũgathĩrĩrie ũthamaki waku, tũhunjĩrie thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Nĩ thengio nĩ gũtũhe mwanya na mweke wa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ na tũkoiga wĩ Ngai. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku. Nĩ twahoya kũgitĩrwo nĩwe, nĩ twahoya kũmenyererwo nĩwe, na nĩ twahoya wĩtĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai twakũhoya ũtũhithe, Ngai twakũhoya we ũtũraga muoyo, ndũkareke tũkũrĩkane gatagatĩ-inĩ ga thũ citũ, ndũkareke tũmenyeke gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mathiaga makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao, ndũkareke tũmenyekane gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ageri ngero. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mwathani ndũkareke tũikio moko nĩ arĩa marĩ a thunagogi ya Saitani, na tondũ wĩtagwo Ngai twahoya kũhithwo nĩwe, twahoya kũgitĩrwo nĩwe, twahoya kũmenyererwo nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũgĩthoma kiugo gĩaku, tũkĩaria mũgambo waku, tũgĩka ũrĩa twathĩte. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũhotithia kwaga kũgwa kĩgeranio wĩra-inĩ waku. Tũtirĩ kĩgeranio tũkũgwa. Mũthamaki tũteithie tũhote kũhĩtũka igeranio ciothe ciaku, nĩ tondũ wĩtagwo ũhoti mũnene. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya makindagĩria mahoya-inĩ ma rũcinĩ, aya makindagĩria na mageterera nginya mahoya ma hwaĩ-inĩ, aya momagĩrĩria ngoro matekwagaga na matekũrora mwena wa rũgũrũ kana wa itherero, matekũrora mwena wa kĩanda kana wa mũhuro, metagĩrĩra mũrĩithi. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũmamenyithĩtie ũhoro wa mũrĩithi na rũũru rwake, Ngai ũrote no rwokumio. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, Jehova nĩguo twerirĩria. Na niĩ ta ndungata na ngombe ya wĩra waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa ũnguithĩtie. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma andũ aya, ona ndirĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ũĩ wonje wa mwĩrĩ ũyũ, nĩ ũĩ mageca ma mwĩrĩ ũyũ, nĩ ũĩ ũhũthũ wa mwĩrĩ ũyũ. No tondũ wĩtagwo Ngai, hotithia kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ, hotithia gwĩka wendi waku Ngai, hotithia mũrĩithi mwega kũrĩithia ngoro na meciria ma andũ aya na arĩa angĩ ũkũnengera. Na tondũ thĩ ĩno ĩ moko-inĩ maku, nĩ ngwĩrutanĩria gũthikĩrĩria mũgambo waku igũrũ rĩgiĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Ndigũ-compromise na arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta. Ndigwĩtĩkĩra ngwatanĩro ya arĩa matetĩkĩtie ona atĩa tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao.
ndigwitikira kwaga kwaririria uge waku, ndigwitikira kigongona-ini giki gia Theophilus Church na Theophilus Media Limited kuinamirirwo ngai ingi, ndigwitikira. Ndigwitikira kwambararia mawaganu maria makuiragia ngoro thiini wa kigongona-ini, ndigwitikira. Na tondu niwe nihitetwo miena yothe na yumaga ruhuho, nie ti nie ndina mbara, niwe mena mbara nawe. Ngai wakwa, mwathani wakwa, hotithia na uhe umenyo na ugi, nyitirire wira uyu nginya mwisho wa mahinda. Na wira uyu ndukuhotomio, ndiri haha gwetha thahabu na fedha, riria ndacibatara na riria wona ni batarite ni utumanaga, no tumanaga ciena bata na ciena wira wa kuruta. Uguo wi Ngai, na tondu ni uri hinya na ni uri uhoti, ni uri ringaringaga andu aya ukamera njira iria mekugera uhoro-ini wa maruta mao. Ona ti kuhunjia wega, niwe wathanaga. Uguo nani ndiri na nganja ni ngurugamia wira waku uria ukwenda. Ngai ni ngurugamia wira waku uria ugwathana, ni nguruta wira waku ukugocithie no guteithie thiini we kiendaga na etekwenda. Ndirabatara kwendwo ni aria tuciaranirwo nao, ndirabatara kwendwo ni aria twitanitio nao, ndirabatara kwendwo ni iguru rieru ona thi njeru, ndirabatara kwendwo ni uthamaki wa Ngai uria utari hindi ucenjagia na ukagaruka. Ndirabatara kwendwo ni aria mari igweta ndiri ngwataniro nao, ndirabatara kwiohania na aria matetikitie ona atia tari icoki rimwe twikiritwo nao. Nie Ngai niwe ndirabatara, muriithi mwega niwe ndirabatara. Na niho hakinyire arutwo aku magikuria, ni twatigire maundu manene, ni twatigire andu aitu, ni twanyararirwo ni family citu, tukarihwo ki? Ni kiuria kirito na kiaruo, tondu ni ndikionete muthenya barigici, ni nyonete undu uyu ukihinga, ni nyonete undu uyu ugikinyanira. Utigagwo wi wiki weru-ini ta kamuti keng'ang'itie weru-ini, no ngakena na ngakugoca tondu we nowe Ngai mwene weru, we nowe Ngai mwene faraganya kuria kwaraganu muno, na we nowe Ngai mwene kuria kururu. Uguo guothe gutiri kundu utangiikaria mundu waku, guothe gutiri utangirutira wira, na hothe weru-ini kana kundu kururu gutiri kundu utangigocithiria. Ni nyonete uguo Ngai, ni utumite wira wakwa nenehe ngoro-ini ino, ona ni utumite meciria makwa mandanduke wira-ini waku. Ni thengio ni kunjuhigia, ni thengio ni kunduta muthenya na utuku, ni thengio Ngai, ni thengio muriithi mwega, ni thengio Jesu kigongona kiama. Ti theru we wi Ngai, kirindi gia thi no kiage gugutaukwo, andu aria mohigirire maundu-ini no mage gugutaukwo, andu aria mari hinya no mage gugutaukwo, no ni ni ngutaukitwo na ngamenya wi Ngai, na ngetikia Jesu Kristo ni muru wa Ngai uria wi iguru muno, na ngetikia ikarite guoko-ini kuria kwa Ngai agituthaithanirira. Ndukairio ngoro ni ithui muru wa Ngai uria wi iguru muno, ndukae kuirio ngoro ni ni, ndukae kurwo ni hinya ugithaithanirira. No ugithaithanirira kanitha uyu waku. Ni ndaguthaitha muno Jesu Kristo, we uikarite guoko-ini kuria kwa Ngai,
we utari hindi ucenjagia ona kana ugarurukaga titheru we wi Ngai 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 titheru ni uri hinya ni uri hoti ndakuinamirira rucini ruru muriithi mwega we uthamakaga thĩ ĩno yothe no gathamaka matu-inĩ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai nĩ ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ ngĩkũnengera kĩgongona gĩkĩ nĩ ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ ngĩnengera na moko-inĩ maku ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa athuri aya tũgomanĩte na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no getha twambararie rĩtwa rĩaku aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no getha tuge wĩ mũtheru na tuge we nĩwe Ngai ũrĩa wĩ icio ingĩ ciothe ti Ngai ici irongoragio tũburi-inĩ ti Ngai ici irongoragio kwa Freemason ti Ngai ici irongoragio kwa Illuminati ti Ngai ici irongoragio kwa gonaragũri ti Ngai ndoiga we nĩwe Ngai ũrĩa we na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũthathaiya tiga we gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũnenehia tiga we nĩ nyonete nĩ ũhotanagĩra andũ aku mbara nĩ njĩkĩrĩte ũira nĩ nyonete ndũtiganagĩria waku ũkwĩhokete nĩ njĩkĩrĩte ũira nĩ njĩkĩrĩte ũira kĩrĩndĩ gĩothe no gĩkũgarũrũke gĩathĩ no we ndũgarũrũkaga mũndũ waku nĩ nyonete ti therũ wĩ Ngai nĩ wĩkĩrĩte ngoro ĩno yakwa hinya nĩ wĩkĩrĩte mwĩrĩ ũyũ wakwa hinya na ũkahe meciria makwa hinya nĩ tondũ nĩ nyonete ndwaranĩte na njamba ĩrĩ ũrũme korwo nĩ ũhotagwo nĩ mbara niĩ ndingĩkuma thutha korwo ndũrũagĩrĩra andũ aku niĩ ndingĩkuma thutha no tondũ nĩ ũmarũagĩrĩra Jesu kĩgongona gĩtheru na nĩ ũmahotanagĩra no kamanyita guoko no kamatongoria rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndirĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki no nĩ ndanyiha na ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe tondũ thakame nĩ ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno wĩ hinya na ũhoti we ũikaraga igũrũ mũno we wonirwo nĩ Danieli na akiuga kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga kuo rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrwambarara ti therũ we wĩ Ngai wĩ Ngai ũiguaga wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũrĩ ũhoti mũingĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩnyũrũrĩirio wĩra-inĩ ũyũ mũno nĩ kĩoroteirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũno nĩ morotetwo na makarumwo na makanyũrũrio na makerwo maũndũ maritũ no nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ ti niĩ ndĩmetĩte nĩwe ũmetĩte nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ ti niĩ ndĩmathurĩte nĩwe ũmathurĩte ritũhia ngoro ciao na kiugo gĩaku ritũhia meciria mao na ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩgetha matikae kwenyenyio nĩ thĩ
na matikae kwenyenyio nĩ arata na andũ arĩa mamarigicĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Angĩ nĩmanyũrũrĩtio nĩ arĩa metanĩtio nao, angĩ nĩmanyũrũrĩtio nĩ arĩa maciaranĩirwo nao, angĩ nĩmorotetwo nĩ arata ao, no Ngai mahe thayũ no mahe gĩkeno na gũkĩhotanwo ũkĩhumba na thũmbĩ. Kĩnyũrũri gĩothe kĩnyũrũrĩtie andũ aya, Jehova reke mahumbwo thũmbĩ mũthenya barigicĩ kĩrĩndĩ gĩkĩonagĩra. Aya matiĩkoma kaburi-inĩ, hinya na ũhoti waku ũtonekanĩte igũrũ rĩao. Nĩma we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ wega nĩ tondũ wa kwaranĩria na niĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, atĩ andũ aya nĩmekũgeria gũtindĩkwo no matiĩtindĩkĩka. Wanyonia ũritũ wa mũgogo, atĩ ta ũrĩa mũgogo ũtoyagwo na guoko kũmwe, ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itariĩ. Wanjĩra ta ũrĩa rwaro rwa ihiga rũtangĩenyũrwo na moko, ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itangĩenyũrwo. Nĩ wangegia mũno na wamakia mũno. Kũnyonia ngoro ici nĩwe ũcinyitĩrĩire, meciria maya nĩwe ũmanyitĩrĩire, Ngai, na nĩwendete kĩrĩndĩ gĩkĩ. Wanjĩra ta ũrĩa mũgogo ũtatindĩkĩkaga na moko, ta ũrĩa rwaro rwa ihiga rũtenyũragwo na moko, ũguo nĩguo andũ aya matangĩenyũka na noguo matangĩmomorwo. Nĩ thengio Ngai. Kĩeha na ruo rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ yakwa rwa kanitha waku, nĩ thengio nĩ kũrũthengia. Kũnyonia nĩwe ũmahandĩte na nĩwe ũmarũgamĩtie, atĩ na nĩwe ũtũmĩte maritũhe ũritũ itanaerewa. No nĩ tondũ nĩwe ũhuragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ, ngagũtĩĩa na ngakumia rĩĩtwa rĩaku. Ũritũ wa mũgogo we nĩwe ũĩ, ũritũ wa rwaro rwa ihiga we nĩwe ũĩ. No nĩ ndagũtĩĩa mũno, Ngai kĩgongona kĩama nĩ kũngonbamĩra ihoya rĩrĩa ngoretwo narĩo. Andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makahũtha ngoro, andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makahũtha meciria, andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makanoga, na ti ithua mbere kwambĩrĩria tũkanoga, na ti kwenda Mwathani, nĩ tondũ ona wĩna arutwo aku kũrĩa kĩrĩma igũrũ mahinda maku makuhĩrĩria na makinya, wamerire nĩ ũĩ ngoro nĩ ĩrenda. Ti itherũ wamerire nĩ ũĩ ngoro nĩ ĩrenda, no mwĩrĩ ndũrĩ na hinya. Ririkana mĩĩrĩ ĩno nĩ rĩũmba, ririkana mĩĩrĩ ĩno tũhete nĩ tĩĩri tu, nĩyo twĩtĩaga nayo, nĩ tĩĩri twĩtĩaga naguo. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ ũyũ mwĩrĩ watorania thĩ, mwĩrĩ waturania mũhuro wa riũa, nĩ tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai wĩ Ngai. Jehova nĩ ndagũtĩĩa, Jehova nĩ ndakwambararia. Mũcayo mũnene ũrĩa ũrarĩ ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, nĩ thengio nĩ kũnduta na ũhoro wa rwaro rwa ihiga, nĩ thengio nĩ kũnduta na ũhoro wa mũgogo, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Ngai. Itu rĩa wega waku reke rĩkinyĩrĩre atumia aya na athuri na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Reke maritũhio nĩ kiugo na ũmenyo waku, ũguo Saitani ndehota gũtuĩkania thĩinĩ wao. Nĩ thengio Ngai. Na niĩ ta mũrĩithi na ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ndakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio, nĩ thengio nĩ tondũ wa cioneki, nĩ thengio nĩ tondũ wa kwaga gũkira Ngai,
ũngĩkira rũgendo rũu no rũritũhe, ũngĩaga kwaria na ũngĩaga kwĩguũria rũgendo rũu no rũgĩe hinya. No nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Jesu mwega. Ndeiga harĩ we, menyete we nĩwe ũhotani wakwa, menyete we nĩwe hinya wakwa, menyete we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete, na ndirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ tondũ wa kũmenya hinya na ũtorania wa Ngai wonekanĩte, na thayũ wa Ngai wonekanĩte, nĩ tondũ wa kwĩhoka Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na ngwenda tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Danieli. Ti thauti yakwa, ndingĩmĩenda kũrĩ nani. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na thayũ wa Ngai ũgĩe hamwe na inyuĩ, na ũtugi wa Ngai ũgĩe hamwe na inyuĩ. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Danieli. Wĩ mwega Ngai na wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe, hinya waku nĩ mũingĩ, ũtorania waku nĩ mũingĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, watwĩhokera ihinda rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, ona nĩ ũrĩ ũtugi mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, na wĩ Ngai gĩkeno gitũ, wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Twĩ hinya-inĩ waku, ũhoti-inĩ waku, ũũgĩ-inĩ waku, Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũtarĩ nawe tũtingĩtoria. Njiguĩrĩra tha rũcinĩ rũrũ Mwathani, ũthambie na ũtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ, na wĩtĩkĩre kũnyita guoko rĩwe Ngai, na wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũhotanĩra. Na nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũnyite guoko ũhotanĩre. Nĩ wega waku ũnjiganĩte, nĩ kiugo gĩaku kĩnjiganĩte, nĩ thayũ waku ũnjiganĩte, nĩ hinya waku ũnjiganĩte. Iguĩrĩra athuri aya tha, iguĩrĩra atumia tha, iguĩrĩra anake na airĩtu tha, ona ciana nyinyi. Nĩ wega waku ũmaiganĩte, nĩ kiugo gĩaku kĩmaiganĩte, na nĩ ũtugi waku ũmaiganĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera gũthoma ibuku rĩa Danieli, tũhe ũũgĩ, ũmenyo na ũtaũku. Tũgĩthiĩ na mbere na kũigua kiugo gĩaku, twĩrirĩirie kũrutwo nĩwe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima mũno mũno na mwĩke wega. Ithaa rĩmwe nĩ rĩega tũgũkorwo tũthomete kiugo kĩa Ngai kĩmwe kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo. Nĩ ndĩragĩire na ageni aingĩ ira, na ndĩrakiuga no wega kwĩ Mwathani, na no wega tondũ kũndũ kũracerwo ti kũũru, na ngwĩciria twagĩtigana kwĩrĩti mũno, na tondũ no ũtugi wa Ngai na mahoya, ũndũ ũcio ngakĩgatha Ngai mũno. Nĩkĩo ndacererwo hanini, na ndacererwo nĩ tondũ wa ũndũ ũcio ndakoma ndagĩkĩria. Na gũkoma ngwĩraga rĩngĩ na rĩngĩ tiga nĩ ithuĩ tuonaga tarĩ thĩna, toro nĩ mwega, tondũ Ngai ũrĩa tũhunjagia nĩwe ũheanaga toro, na nĩwe ũrekagĩrĩria toro kũrĩ andũ arĩa endete. No ndoiga tondũ mũbango ũrakĩrĩ oho wa kũingĩra, nĩ ngũkĩingĩra onokorwo nĩ ithaa rĩu rĩmwe ndacererwo. Na ithaa rĩrĩ rĩmwe nĩrĩo twambagĩrĩria gũthoma kiugo direct. Mũthenya wa ira nĩ tũrathomire ũhoro wa ũrĩrĩ wa Nebukadnezaru, na nĩ ndĩrakorire message nyingĩ mũno, na rĩu no ndakora message nyingĩ cia kũndirikania harĩa tũrĩ,
na angĩ makĩnjĩra ndadi ũka tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Danieli nĩ makĩte nĩ gatingaga andũ atatũ kana erĩ nĩ andũ atatũ nĩ makĩtio mũno nĩ ũhoro wa gĩtanda na no ndĩrenda gũthiĩ na mbere na kũigua ũhoro wa iroto iria tũrotagĩra itanda-inĩ iroto iria itũraga na iroto iria itatũraga. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Iroto ciũrĩrĩ-inĩ nĩ irĩ hinya wacio, kĩrĩ kĩroto kĩa mawaganu kana kĩa maũru. Kĩroto gĩa gĩtanda-inĩ tondũ nĩ Ngai ũconfirmĩte ũhoro wa iroto iroterwo itanda-inĩ nĩ irĩ hinya mũingĩ mũno. Nĩkĩo gĩtũmaga wone nĩ ũthamaki waguo mwanya. Na ndĩramwĩrire nĩ kũrĩ ibuku riugĩte na ndĩrenda gũikara ngĩmũririkanagia mũno ibuku rĩu atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa makomaga marĩ ũrĩrĩ tu magathugundaga maũndũ ma waganu. Waganu wa gũthugunda ũrĩrĩ nĩ ũtambaga mũno. Waganu wa gũtunyana indo nyũmba cia atumia a ndigwa harĩa ũrathugundĩra ũrĩrĩ nĩ ta kĩgongona nĩ succeedaga mũno. Ũguo no taguo Ngai witũ akonfirmaga iroto cia andũ arĩa marĩ ũrĩrĩ na nĩkĩo akonfirmire kĩroto kĩa mũndũ gwĩtwo Nebukadnezaru arĩ ũrĩrĩ na akaga thayũ na akaga gĩkeno. Na ũhoro wa gũtunyana nĩ ndakũhutĩirie hanini ũhoro wa mũthamaki ũthekagia mũno gwĩtwo Ahab aremwo nĩ kũrĩa arakarire agĩthiĩ gĩtanda-inĩ ũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria rĩu no ambĩrĩria kũhingũka maitho agĩthiĩ ũrĩrĩ nĩgetha rĩrĩ akorwo nĩ mũka wa King Ahab wetagwo atĩa nĩ mũgũnda wao matunyanaga. Ndĩrenda wone hinya wa ũrĩrĩ na ndĩrakwĩra maũndũ maya nĩ tũkwaria ariũ na arĩ ithe witũ nĩgetha ũtue ũrĩrĩ waku kĩgongona kĩa Ngai, ũtue gĩtanda gĩaku kĩgongona kĩa Ngai. Tondũ wa hinya na ũhoti wa ũrĩrĩ ariũ na arĩ ithe witũ nĩho mũndũ gwĩtwo Nebukadnezaru oneire maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya thutha ũyũ nginya no mũthĩ ũyũ makorwo marĩ maũndũ maritũ mũno. Na nĩndĩrakwĩrire nĩ tũgũthoma ũhoro wa mũhianano ũcio na ngĩkwĩra wandĩke, ngwĩciria nĩ ũraririkana maũndũ macio mothe wandĩkĩte na nĩngwenda twaranĩrie maũndũ macio mothe wandĩkĩte. Na tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na twĩ thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV. Na Ngai agitĩre wĩra ũyũ na igongona ici nĩgetha ihunjie tu o ndũmĩrĩri yake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Ndĩrenda twambe twĩcirie tũtaneciria ũhoro wa itĩna iria tũrandĩkĩre mĩhianano thahabu. Kĩngĩ ũrĩa mũhianano ũcio wahanaga na ũrĩa wagayanĩtio. Nĩ ngwendaga kũ-insist mũno na ngwĩre theragia gĩtanda gĩaku ũgĩkoma. Theragia gĩtanda gĩaku ũgĩkoma tondũ hau nĩho Ngai agũceragĩra mũno. Hau nĩho Ngai agũceragĩra mũno. Na ndĩrahũrĩrwo thimũ nĩ mũtungatĩri ũmwe akĩnjĩra aratunyirwo kanitha nĩ mũrũ wa nyina maciaranĩirwo. Amwĩrire ndĩrakomire ndĩrarota tũtarĩ ngwatanĩro. Hĩndĩ ĩyo nĩ kũrĩkia rĩkĩtie maũndũ mothe mũtungatĩrie mũrĩmo gũkũ atiga mũrũ wa nyina. Gũtirĩ mũndũ tangĩkũgarũrũka gũkũ atiga mũrũ wa nyina akorire maũndũ maingĩ nĩ magarũre. Bwana asifiwe sana. Na andũ nĩ mahiũhaga gũthũkio meciria mũno na ndĩroria andũ atĩrĩrĩ mũthenya ũngĩ kaya andũ matuĩkire pancake ũrĩgarũragwo ũrĩa mũndũ enda. Ndũkanaikare ũhonokio-inĩ wa pancake kũgarũragwo ũrĩa mũndũ enda.
ni me telefo yo ni ya kukaroragwo nginyo na ni atetikana ne oria mundu wenda uhonoki wa pancake mutigana naguo. Bwana asifiwe sana. Ati ndirakomire ndirarota undu muna wikikite na uhoro ucio tondu muhuragira thimu utuku kindu githaa gia thaa 8 cia guku Kenya na kiari bururi wa Amerika. Murwanyi na kigwa ni atukaniro maundu maria andu aria me hakuhi nawe mangigwika ndukaire ngoro kana wiwe thina. Ureciria mwathani witu Jesu Kristo aiguire ati agaruruko ni Judasi na niwe wathuritwo turecera kambi-ini ya Jesu Kristo, na uguo ni kuga ri mwihokeku na mbeca no mbeca igithii ikimwingiraga kahora gutiri mundu mbeca itangigaruruka angikorwo ni Judasi. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Tukiaria nake ira he maundu matatu ndiramwirire na ndiramwira mafuata ni aguteithika. Bwana asifiwe sana. Na nijui Ngai witu ni mwihokeku. Haleluya. He mutumia murajiririe atiriri nima nini guikara ndaikarire ndi gitanda-ini ngigirika muno ngiaga toro tuku mugima ngiuria Ngai atiriri ka Ngai gitanda giki giakwa ihoya-ini ria witikio uria aranjirire na kanua gake ka Ngai gitanda giki giakwa utangigikua uguwe uguo nakio nyone ngiukirira bururi wa Canada. Na tondu ni twahoete nake twikawa ngware na ngimwira oe passport gira ndu moe passport ari umwe wale mateng'erire kuoya no akijira ahoire gitanda-ini anyitite passport uguo ararutaga wira bururi wa nanja akira Ngai gitanda-ini giki giakwa ndiri tondu ni tuhunjirio ni ndungata yaku na tukarutwo uhoro wa iroto ri kamuthenya mutangiukira uguo tari kiroto ngore ndirokira Canada tondu passport turerirwo tuina ni ndiroire ni kuri andu makinyaga ikinya ria witikio immediately na ikinya ria witikio hari urutani wa kiugo kia Ngai ndufiraga in life ndogefeel uguo niguo aramwikire aranjirire na riu na mwaka na nuthu arorete iri. Bwana asifiwe sana. Uriri waku utuaga ki? Uriri waku utuaga ki? Hena maundu maritu muno itangihota kwaria mitambo-ini na no gucokaniriria athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi tona ciana ni irarota. Hindi mwe pastor Lucia ndeheire kahii kanini muno kahii kanini ndiuria Lucia kahii kau geko ndiuria pastor Lucia kuria kahii kau kari gakindehera ndumiriri ya Ngai. Nundu ucio wahingira muthenya barigisi ona pastor Lucia akarehe nowe wacokire kureka undu ucio kuona undu ucio kihinga ati nimeota kama kanisani kumekujwa na wezi walikuwa wanataka kukuua ukajificha. Alafu ukijificha sijui wakakasirika wakaua watchman na hawakukupata hata niliambia Mungu asikupate na ni mwana munyinyi mwana ngirigwa atiriri kiroto arutanako
reke ndimwire Ngai nĩ aragia na Ngai nĩ atũhithaga na agatũrũĩrĩra mũno. Noguo gwaikarire. Sasa ukafanyaje? Nikaomba tu, nikaamka. Na ndukanaire ndũmĩrĩri ya Ngai tondũ ndĩrĩ handũ ĩtageragio. Ndukanaire ndũmĩrĩri ya Ngai tondũ ndĩrĩ handũ ĩtageragio. Nĩndamwĩrire kanitha nĩ ũrĩgayo na nĩ mũrĩ ona marĩtwa mangĩ mageni. Nĩndamwĩrĩte ihinda ithiũ mũno na njũĩ no mũririkane. Gũtirĩ ũndũ ũrekĩka Ngai ataguũrĩtie. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ũndũ ũrekĩka Ngai ataguũrĩtie. Mbara nyingĩ andũ makiugaga no ũthingu no ũtheru. No ũthingu ndũrĩ mbara, ũtheru ndũrĩ mbara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩndirikanaga ngĩmwĩra njatha-inĩ, inyuĩ menyererai tondũ rĩtwa rĩrĩ rĩrorete kũgarũrwo. Mũndũ nĩwe ũgũtua matua amenye weteirwo kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ, kĩa mũndũ kana kĩa Ngai. Nĩ kĩgongona-inĩ kĩa mũndũ kana kĩa Ngai. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩrĩ tha. Kĩgongona kĩa Ngai gĩtihurunjaga. Kĩgongona kĩa Ngai gĩtirĩ mũthutũkanio wa iruka. Ngĩmwĩra marĩtwa ma mothe mũrona kũrĩa andũ marĩgeria gũcenjia. Na tondũ Ngai nĩ Ngai, inyuĩ mũmĩrĩrie na mũhoe. Danieli akĩrota kĩroto. Mũthamaki akĩrota kĩroto. Danieli aigua ũhoro wa kĩroto kĩu agĩthiĩ mahoya-inĩ. Nĩndirikanaga ndanengerwo ndũmĩrĩri ĩyo nĩ kahĩĩ kau. Ona mũgate warĩ kanua ndameririe tondũ warĩ kanua. Ke ngũhe ũhoro ũrĩa wama. Sai ndakundĩte ndaumeririe tondũ warĩ kanua na ndingĩatuire thĩ tondũ ndwarĩ mũrũrũ. Ngĩingĩra mahoya-inĩ ngĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ kũnyenda. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũndũmanĩra. Nĩ ndaigua mũgambo waku. Na niĩ ndinamenya gĩtũmi kĩega na kĩiganu kĩrĩa gĩatũmogereria mũgambo ũyũ harĩ mwana. Sikujua. Ndiraga andũ agima. Ndinyararaga andũ agima. No nyambaga gũgũthuthuria na gũthuthuria kĩroto gĩaku ndigĩtĩkagia o ũguo. No kiugia kana kau ndagĩtĩkirie na ngĩkĩra mahoya-inĩ immediately. No si andũ agima nĩ nyambaga gũkĩoya ngakĩigĩrĩra metha-inĩ. Ngamenya ũrarota wĩ mwena ũrĩkũ, wĩ gĩtanda-inĩ kĩa mwena ũrĩkũ. No ũkorwo ũrarota wĩ mwena wa thũ yakwa na ndũngĩrota wega wakwa. Hau nĩ ngũtarĩria. Bwana asifiwe sana. Ũngĩrota wĩ mwena hĩndĩ ciothe wa ũregani, ũrotaga o mwena wanyu ũhotete. Ũngĩrota wĩna maũndũ maingĩ marĩa ũiguĩte, ũrotaga na matũhũhũ macio. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩngĩ ngakĩũria Ngai kana wĩ ũndũ-inĩ ũyũ. Na ti maroho mothe mwĩtĩkagia mairoto, ariũ na arĩ ithe witũ. Wĩigua Jesũ akiuga mũthuthuragie maroho, thuthuragiai maroho. Thuthuragiai maroho. Ũguo ũhoro wa ũrĩrĩ nĩ ũgĩte na ũritũ mũno tondũ ona ciũria iria njũrĩtio nĩ nyingĩ. Ndiagĩte ciũria cigana ũna. Na andũ marakomenti no nyende mũno ku understand. He wĩra ũmwe ndĩrarutĩirwo na ndũkĩrĩ mwega mũno na ndũkĩrĩ mũũru mũno. Nĩ mũtumia ũmwe ũrahũrire thimũ. Atumia Mwathani arogocwo. Akĩnjĩra nĩ aherithĩkĩte mũno na indo iria atunyirwo nĩ mũrũme, atigĩirwo nĩ mũrũme. Ti akĩnjĩra, aranjĩra rĩu njokete kwaria Gĩkũyũ kĩhana atĩ
tondu nĩ ira aranjĩra nĩ aherithĩkĩte mũno nĩ indo iria atigĩirwo nĩ mũrũme, na mũrũme agĩkua niwe wamũherithirie, kwaga kũmũrora, kwaga kũmũhe maĩ ma kũnyua, kwaga kũmũhe ndawa, akĩmũthinĩkania mũrwaru, tondũ nĩ amũtecaga, tondũ na akĩona nĩ chance njega ya kuoya indo. Aranjĩraga Bishop hoera, arahũrire itũra rĩa Nyĩrĩ, andũ a Nyĩrĩ arĩa maratũnyita wega Mwathani arogocwo, tondũ korwo nĩ ndatekeire mũthuri wakwa kĩa, indo iria ciothe ndendaga ndigwo nacio nĩ ndatunyirwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, atĩ matua macio atuĩrĩire gĩtanda-inĩ gĩake, tiuga ndigũkorora ngwenda ũkue, njoe indo ici ciĩtĩaga na andũ anyu, hinya wa gĩtanda. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo ũngĩtua kĩgongona, gĩtanda gĩaku kĩgongona nĩ kĩgongona. Tareke ngwĩre ũndũ, na nĩ kuma tene, niĩ show ciothe njĩkaga, program o yothe, kana nĩ ya Jambo Radio kana nĩ yaku, nĩ ndĩigagĩrĩra ndagĩka 10, ĩtigĩtie ndagĩka nyingĩre, nĩ ndĩigagĩrĩra ndagĩka 10, na andũ othe nĩ moĩ, nginya na staff yakwa nĩ moĩ, na hingaga mĩrango yothe, ngamera ndĩna program, ngwamba kũhurũka ha ndagĩka 10. Bwana asifiwe sana. Ũkarikĩria meciria, ũkera Ngai ndĩ wĩra-inĩ ũyũ, na nĩ wĩra wĩ mbara rĩera-inĩ, nĩ wĩra wa gũtunywo ũkirĩrĩirie, nĩ wĩra wa gũtunywo kanitha ũgacenjia rĩtwa ũkirĩrĩirie, nĩ wĩra wa gũtunywo mĩciĩ na indo ciaku ũkirĩrĩirie, no mbere kwĩna indo nyingĩ, ũkehera hau. Ngai nĩ kũrĩ na ngoro ciĩna ruo, ndirĩ na kiugo kĩao, he kiugo kĩao. Ngai nĩ kũrĩ andũ arwaru, ndeithia kũmahe mwĩhoko, ũkaria na Ngai, na show icio nĩ ithiaga wega mũno. Bwana asifiwe sana. Ona ngĩũkĩra rũcinĩ ũguo ngurumũke rũcinĩ, nyambaga kũmenyithia Ngai, kaba njererwo nĩ kũingĩra, no ngĩe na ndagĩka 10 tu cia kwĩra Ngai, ndorete show-inĩ, ndorete kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, ndorete wĩra-inĩ ũrĩa ũhete. Ndagĩka iria ngwaria Ngai, ndũkareke njarie matũhũhũ, na ũnjiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa mbara cia rĩera-inĩ. Ndũkareke ndĩcithikĩrĩrie, ndũkareke njokanĩrie na mũndũ, na ũhe gĩkeno rĩrĩa mbara icacĩte. Noguo nĩguo Ngai ekaga. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra atirĩrĩri bũrũri. Ta rĩu rĩtwa atirĩrĩri bũrũri, ndahirwo nĩ Ngai hurũkĩte ũguo, ngĩra Ngai, nĩ twĩtĩte anabii, nĩ twĩtĩte maaposto, na niĩ ndareganie na marĩtwa fake kanitha-inĩ wa Theophilus, ngĩharũrũkio thĩ, na nĩkĩo mbara yacacire, na ndingĩigwo kũ, ona mũngĩthiĩ inyuothe, ndingĩgarũrũka. Ndĩ kũu nĩ twĩtĩte marĩtwa taitũ ciĩ goro mũno, hera andũ aya rĩtwa, matigetwo pastor nĩgetha mekũrane, matigetwo apostle, metwo rĩtwa rĩtangĩtĩo, hinya wa gĩtanda.
ndonire ruthingo-inĩ atirĩrĩri bũrũri namwe magĩthaka na rĩtwa rĩu mũno, namwe makĩaga kũiyũkia magĩthondeka no kĩhunjio gĩa kawaida, na arĩa maiyũkĩtie rĩtwa rĩu nĩ muonete maũndũ marĩa muonete na maitho manyu, na ũkonana nĩ makweli ndĩ mũtirĩrĩri bũrũri, tondũ nĩ wambĩtie kũgĩa na revelation cia mũrutĩre wa wĩra wa Ngai wĩ wiki. To mũtirĩrĩri bũrũri aragĩrio nĩ Ngai e wiki. Ithanwa rĩa wĩra wa Jehova nĩ niĩ ndoimire na rĩtwa rai, no ndoimire narĩo o ningithĩtio kĩgunye nĩ Ngai. Mwathani, kĩandũ aya matuĩke mathanwa ma wĩra waku, mandeithie mbara, tareke ngwĩre mwarahũrirwo tũkundi mahoya-inĩ na mũgĩcenjia mũhoere, tondũ mathanwa matũrĩte mbara-inĩ, amwe makĩmũtiga na arĩa angĩ mũkĩnyitanĩra nao wega nĩgetha mũhoere kĩgongona gĩkĩ. Ngai witũ arotũteithia. Ũguo ti marĩtwa mahũthũ, na nĩ marĩtwa mena Ngai mũnene, na rekei ndĩmwĩre ndamũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli hena rĩtwa rĩngĩ ihithe, na mwĩharĩriei tondũ nĩ tũkũruta wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Kũhunjia nĩ tũkũhunjia, nĩ kũhunjia nawe nĩ ũkũhunjia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu rĩ, ndĩrenda woe gĩtanda kĩa Nebukadinezaru, wona nĩ mĩaka igana mĩthiru mũthamaki ũcio akomire, arĩũrĩre maũndũ marĩa aguũrĩirio na nĩmo marahinga thĩ. Kiugo kĩa Ngai gĩtithiraga kĩheanĩtwo nĩ Ngai, kĩgongona kĩa Ngai gĩtithiraga. Na tigai mbara na maũndũ ma thĩ. Mwĩrĩ ũyũ wa Kristo nĩ mwarie mũno, mwĩrĩ ũyũ wa na noguo ũtunyanagwo. Ndũkaigua mũndũ mũgo atĩ nĩ aratunyirwo ũgo wake nĩ mũndũ ũrarĩ thutha wake kana ũrarĩ rungu rwake. Makanitha no matunyanagwo, wĩra wa Mwathani noguo ũtunyanagwo. Arogi matitunyanagwo rogi, makanitha no magarũragwo marĩtwa. Haiya, makanitha no maiyagwo. Nĩ ũrĩ mũtungatĩri ararĩra nĩ mũrũ wa nyina, egwĩka atĩa? Ndamwĩra makinya marĩa kũrũmĩrĩra. Ngai nĩ atũteithie na mũgĩe na ũũgĩ, mũtigakorwo na ihenya na maũndũ. Nĩ njũĩ kwĩna wĩra mũrutĩte. Ngai nĩ atũteithie. Ngai nĩ atũteithie. Angĩkorwo mbara ya mandagĩtarĩ ma mifugo nĩ twatoririe rĩ, angĩkorwo mbara ya mandagĩtarĩ ma mifugo nĩ twatoririe rĩ, gũtirĩ mbara tũtegũtoria. Bwana asifiwe sana. Tondũ naigua andũ othe magĩtwo ndagĩtarĩ, nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ, daktari wa ng'ombe, daktari wa watoto, na ndagĩtarĩ wa nyamũ rĩ, no ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ wa gũthondeka mĩĩrĩ no ndagĩtarĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũgũtorania, nĩ ũgũtorania. Ndĩrenda ũcoke na thutha hanini, ũingĩre thĩinĩ wa raini ya 29, tũcoke na thutha hanini. Raini ya 28 rĩ, nĩ tũramĩthomire na tũraigua tũrataũkwo atĩrĩrĩ, Danieli nĩ gũkinya akinya harĩ mũthamaki, no nĩgetha akinye haha rĩ, akinyio nĩ hinya wa mahoya, akinyio nĩ ũhoti wa mahoya. Andũ mwĩthikĩrĩriei mũigue. Tathikĩrĩria verse ya 29. Ha ũhoro waku we mũthamaki ũyũ, meciria marĩa magũkinyĩrĩire ũrĩ ũrĩrĩ, meciria marĩa magũkinyĩrĩire ũrĩ ũrĩrĩ.
nĩ magwĩcũrania ũhoro wa maũndũ marĩa magoka thutha-inĩ, nake ũcio ũguũranagĩria mohoro ma hitho agĩkũguũrĩria maũndũ ma ũrĩa gũgatuĩka thutha-inĩ. Na ndakũgweteire kaũndũ ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, mũrũ wa ithe witũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩgetha Nebukadinezaru akinye nĩ gwĩcũrania rĩrĩ, nĩ arĩ na mabũrũri maingĩ mũno athaga na atahĩte, na ũkaru mũnene mũno arekereirio moko-inĩ make nĩ Jehova. Jehova mũnene wa ita nĩrĩo rĩtwa rĩake. Ũyũ Ngai ndarĩ itherũ, ũyũ Ngai ndarĩ itherũ, ũyũ Ngai ndarĩ ithako. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ nĩ gwĩcũrania ũhoro wa maũndũ marĩa magoka thutha-inĩ, nake ũcio ũguũranagĩria mohoro ma hitho. Ta thikĩrĩria statement ĩno, nake ũcio ũguũranagĩria mohoro ma hitho agĩkũguũrĩria maũndũ ma ũrĩa gũgatuĩka thutha-inĩ. Mũthamaki witũ, ũkĩguũrĩrio maũndũ ma ũrĩa gũgatuĩka thutha-inĩ, ha ũhoro waku we mũthamaki ũyũ, meciria marĩa magũkinyĩire ũrĩ ũrĩrĩ, nĩ meciria marĩkũ magũkinyagĩra we ũrĩ ũrĩrĩ? Ndamwĩre mũreke twarie ũhoro ũyũ nĩgetha mũũnyite wega. Nĩ meciria marĩkũ magũkinyagĩra we ũrĩ ũrĩrĩ? Ĩĩ nĩ kũrĩ andũ makinyagĩrwo nĩ meciria magatũgũga, makaremwo nĩ gũtua matua. Wĩ mũtumia ũkaremwo nĩ gũtua matua, ũkona bara nĩ ica cirĩ cia kanitha, ũkarigwo kana nĩ gũcoka na gũkũ kana nĩ gũcoka na gũkũ. Ti kwenda, nĩ tondũ gĩtanda gĩaku ti gĩtheru. Gĩtanda kĩa andũ arĩa atheru na gĩtanda kĩrĩa gĩtheru kĩa andũ a Ngai matuaga matua ma njamba, na matuaga matua mategũtuĩrwo nĩ mũndũ, matuaga matua mategũthikĩrĩria mũndũ. Kwĩ hĩndĩ ndanathĩnĩkanio mũno, ũkagucagia mĩrĩgĩti ũguo, ũkanyihĩrĩra thĩinĩ wayo, ũkona kana ũtareciria, no nĩ matua ndĩratua na nĩ thugundo ndĩrathugunda. Na rĩo rĩciria rĩrĩa rĩkuma hau, ona mwageria kũrũa narĩo mũtingĩhota ona thĩ yothe, tondũ nĩ itua rĩa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Danieli agĩtarĩria mũthamaki ciugo horeru, ciugo horeru, agĩcokia icokia ihoreru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na rĩu ndinakuona ira, maita merĩ ndikuonete, nĩ kũnjĩra kũrĩa ũrarĩ. Ciugo horeru, atĩ ha ũhoro waku we mũthamaki ũyũ, meciria marĩa magũkinyĩire ũrĩ ũrĩrĩ, meciria marĩa magũkinyĩire ũrĩ ũrĩrĩ nĩ magwĩcũrania ũhoro wa maũndũ marĩa magoka thutha-inĩ. We mũthamaki, meciria marĩa magũkinyĩire ũrĩ ũrĩrĩ nĩmo maũndũ magwĩcũrania maũndũ marĩa magoka thutha-inĩ. Haha andũ aingĩ manahĩtithania mageciria haha nĩ Danieli ũraria ũhoro wa ũguũrio, no nĩ Ngai wambire kũhe Nebukadinezaru ũguũrio. Na ngĩkwĩra mũthamaki ũyũ nĩ mũthamaki warĩ roho-inĩ wa Ngai, tondũ nĩ atamũkire kiugo Kristo mwaki-inĩ wa Shadraka na Meshaki na Abednego, Hanania, Misaeli na Azaria. Na nĩtũkũmenya harĩa magarũrũkĩire marĩtwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, atĩ meciria marĩa magũkinyĩire ũrĩ ũrĩrĩ nĩ magwĩcũrania ũhoro wa maũndũ marĩa magoka thutha-inĩ. Ũguo ambĩte gũkorwo nĩ meciria marĩa ciragia arĩ ũrĩrĩ mũthamaki ti Nebukadinezaru, mũthamaki ti Nebukadinezaru. Haleluya. Ũhoro ũyũ
ũyũ nĩ ũhoro mwega nĩ magwĩcũrania ũhoro wa maũndũ marĩa magoka thutha-inĩ nake ta thikĩrĩria statement ĩno wega nake ũguo mũndũ ũgwĩtwo Danieli nĩ aramenya tiwe nĩ eyeheria ũhoro-inĩ wa maũndũ matiganĩte tiwe ũngĩguũrĩria Nebukadnezaru onake nĩ aramenya tiwe ũkũheo ũtaũri wa kĩroto Danieli nĩ mahoya marekereirie hinya wa ũtaũri wa kĩroto ti hinya wake ti ũhoti wake nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ thutha wa gũthaithana haleluya atĩ nake ũcio ũguũranagĩria mohoro ma hitho ũcio ũguũranagĩria mohoro ma hitho nũ ũyũ ũguũranagĩria mohoro ma hitho nĩ Jehova mwene ũhoti nĩ Jehova mwene hinya nĩ Jehova mwene ũhoti Ngai witũ nĩ atũteithie niwe ũguũranagĩria maũndũ ma hitho ariũ na ithe witũ haleluya agĩkũguũrĩria maũndũ ma ũrĩa gũgatuĩka thutha-inĩ ugai amen ũyũ ũguũranagĩria maũndũ ma hitho arokũguũrĩria maũndũ marĩa me mbere yaku Ngai ũyũ ũguũranagĩria maũndũ ma hitho aroguũranĩria kĩgongona gĩkĩ kĩrute wĩra ũrĩa Ngai arenda ti ũrĩa andũ marenda na ti ũrĩa kĩrĩndĩ kĩretua kĩrenda ti ũrĩa kĩrĩndĩ kĩretua kĩrenda asa Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ mũiguana ira ndĩratarĩirie mũndũ ũhoro wa ũici arainia mũtwe handũ ndĩrathire ndĩramwĩra rĩathani rĩrĩa riugĩte ndũkanaiye gũtirĩ andũ magacirithĩrio rĩathani rĩu tahunjia na nĩaraiguire amaka mũno aranjũria ũhoro ũyũ ũrĩ kamũtwe-inĩ gaka na makamũtwe gaka maũndũ marĩa gakuĩte rĩ ma ũtonga ũrĩa ndĩnaguo wa kiugo kĩa Ngai nĩ mũingĩ na Ngai ndakanareke thikwo naguo ũtateithĩtie kanitha kũrĩ ũtonga mũnene mũno tũburi-inĩ wa iheo nyingĩ ciathikirwo ndĩramũtaragĩria ũhoro wa kũgarũra kanitha rĩtwa ũtonga ũrĩa wothe wonete ũrĩ rĩtwa-inĩ rĩrĩa ũrarĩ narĩo mbere kana nĩwe wathiĩte kũrĩmia mabuti nĩgetha ũgũre wake kana nĩwe wathiĩte nĩwe warĩirio watho tondũ nĩ andũ matoĩ watho ũyũ ũcio nĩ ũici watho ũyũ wĩ mũici na ũici ũcio wonekaga tarĩ ũici mũhonoku na nĩ ũgacirithĩrio ũguo Bwana asifiwe sana ndigũkiuga maũndũ maingĩ marĩa tũrakĩaririe ndĩreciria mũno ũhoro wa conversation ya mũndũ ũgwĩtwo Danieli na mũndũ ũgwĩtwo Nebukadnezaru tarora kiugo gĩkĩ statement ĩno ũcio ũguũranagĩria ũcio nũ ũguũranagĩria taingĩra raini ya that nĩgetha ũnyite that conversation wega ũrĩa thiĩte no niĩ rĩ ta
tathikiriria wega haha mutiriri bururi no niiri ndiguuririo utauri wa uhoro ucio wa hitho ni undu wa uria ngiritie andu aria angi othe me muoyo ugi niiga uyu ti hinya wakwa, uyu ti ugi wakwa, uyu ti umenyo wakwa. Utongo uria tukoragwo naguo wa kiugo kia Ngai ti witu, ni wa Ngai. Umenyo no ũguri uria tukoragwo naguo wa kiugo kia Ngai ti witu. Nirike ite mwire mutirumetwo ni mokorumo, mwiharirie mwikire baba matu, ugekira baba tumaye uguo, ugekira matu gathinga, ugekira tutungi ugekira matu gathinga, ndukae kuigua tondu maundu maria kuigua ni mangi maritaritu. Wakoi mundu mugi unyite uria ndoiga. Bwana asifiwe sana. Na kiugo kiu kimaki handu akiuga nie ti nie ngiritie andu aria angi othe me muoyo ugi, nie Danieli ti nie ndimakiritie. Hallelujah. No menyithitio undu ucio nigetha muthamaki aiguithio utauri wa kiroto kiu, niguo umenye gitumi kia maundu macio wecuranagia na ngoro yaku. Ati no niiri ke gucokerera ringi thiini wa laini ya 30 Danieli 2. No niiri ndiguuririo tauri wa uhoro ucio wa hitho nundu wa uria ngiritie andu aria angi othe me muoyo ugi. No ni atia kuhana atiriri muthamaki no menyithitio undu ucio nigetha muthamaki aiguithio utauri wa kiroto kiu, niguo menye gitumi kia maundu macio wecuranagia na ngoro yaku, tiga gwicurania ringi muthamaki Nebukadnezaru. Maundu maya mothe muthamaki arecurania riuriri, uguo hena hinya wa uriri. Tatua gitanda giaku githeru, iguru niriri guceragira muthenya na utuku. Bwana asifiwe sana. Kwiringi njikaraga uguo ona ndithambite wega muno na ngatua ni kuma ndiroima ari na reitha witu, ona ndaneka uguo na ngiuka kigongona-ini rucini ngethamba ngehariria yero ikara haha ngareherwo toro muritu muno ati ona ndirahota kuhinguria maitho na ti ati ndiraire toro. Ngakoma ngekora ndi mahoya-ini maritu muno, ngekora ndiri utugi-ini wa Ngai muingi muno. Ta utuku wa umuthi nguririo maundu maingi muno. Ngai witu ni mwihokeku, ukaringithio kigunye tondu murutire wa Ngai wa wira nduhana witu. Danieli akinyiha muno akiuga nie ti nie mugi gukira andu aria othe mari bururi-ini uyu, ona ti nie mwega. No Ngai ni muberethi onete thiini wakwa, agererie ugi wake ho, agererie umenyo wake ho. Ngai ni atuiguirire tha. Hallelujah. Itikira uhuthirwo ni Ngai. Onoko ndurahoyagira gitanda giaku, ambiriria gukihoera. No akome wi maundu makugiaga, wambiririe kumariria wire Ngai urogi uria wi mucii wa my brother kana wa my sister in law kana wa your mother in law kana wao ni down na urogi wa kiroho, roho wa diviners, roho wa kunina wira wa Ngai na gwaturanga wira wa Ngai ni ndaurega, ndiri ngwataniro naguo. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Taingĩra thĩinĩ wa raini ya 31 thĩinĩ wa Danieli 2:31. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, we mũthamaki nĩ gũcũthĩrĩria wacũthĩrĩirie ũkĩona mũhianano mũnene naguo mũhianano ũcio warĩ mũnene na ũgacangarara mũno wĩ mbere yaku, ũrũgamĩtio na makinya maguo naguo mũhianĩre waguo warĩ ituanda ũkĩonwo. Haha nĩ ndendaga gũgũtaara ũhoro wa kĩroto gĩa ituanda. Ũhoro wa kĩroto kĩa ituanda. Gũtirĩ kĩroto kĩhũthũ, tondũ kaingĩ na kaingĩ ũrotaga maũndũ marĩa matarĩ ho. Na kĩroto rĩ, niĩ hakwa rĩ, nĩ kĩringithanagia na ibuku rĩa Ahibirania 11 ĩrĩa yarĩtie ũhoro wa wĩtĩkio. No nĩ harĩ kĩndũ kĩmwe kĩninaga wĩtĩkio, na nĩ harĩ kĩndũ kĩmwe kĩninaga kĩroto kĩrĩa kĩ ituanda. Rũrĩmĩ, your tongue. No ũthararie wĩtĩkio waku ũngĩremwo nĩ kuoha rũrĩmĩ rwaku. No ũthararie kĩroto gĩaku ũngĩremwo nĩ kuoha rũrĩmĩ rwaku. Atĩa gĩthire? Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, mũthamaki wa thamaki, Ngai ũrĩa nyendete na njĩtĩkĩtie, ũrĩa njaragia ũhoro wake. Na ndiaragia ũhoro wake tondũ ndĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Tikana ndĩ mũtheru, tikana ndĩ raisi Yesu. Njaragia ũhoro wa Ngai tondũ ndĩmwendete. Ngai witũ nĩ atũteithie. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno erire arutwo ake ti maroho mothe mũrĩtĩkagia, no thuthuragiai maroho. Na nĩ kũrĩ maroho moru maceraga ũtukũ magatũma mũndũ arote. Nĩ kũrĩ maroho mega maceragĩra mũndũ ũtukũ magatũma mũndũ arote. Ĩni kĩroto gĩkĩ gĩa ituanda rĩ, ũrakĩona nĩ mũhianano, na tondũ mũthamaki ndarataũkwo nĩarona nĩ mũhianano, na rĩrĩ ihinda rĩrĩ ti mũhoi wa mĩhianano, no nĩona mũhianano ũhandĩtwo kĩng'ang'a-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na haha ũnyite mũno, ũguo no nginya amake tondũ ndakĩrota na mũhianano atĩa. No thĩinĩ wa mũhiano ũcio arona rĩ, wĩna ũrutani waguo ũtũgiaga nginya ona ũmũthĩ. Na nĩ ũhoro mũritũ tondũ ti andũ aingĩ mendaga kũũtaũra, ti andũ aingĩ mendaga kũwaria, tondũ nĩ ũrutanĩte mũno ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai na kwĩnyihĩria Ngai. Na nĩ warĩtie ũhoro wa ũũgĩ wa Ngai na ũmenyo wa Ngai na ũtaũku wa Ngai na ũhoro wa wĩtĩkio. Nĩ warota kĩroto kĩa ituanda, kĩroto gũkĩra ũmakĩte.
Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai arotũhotanĩra. Wanarota kĩroto gĩgakũrigithia. Nũngĩenda kũmenya Ngai nĩ wa mwena waku kĩroto-inĩ, kaingĩ na kaingĩ ndumaga nja ya gĩtanda gĩaku. Na maũndũ maingĩ marĩa ũroteire gĩtanda-inĩ kana ũrĩrĩ-inĩ waku, ke tũwĩte ũrĩrĩ, ũrĩrĩ-inĩ waku nĩ mahingaga. Na marĩa makũhoerwo ũkahoera, marĩa magũthaithana ũgathaithana, marĩa makwarĩrio kwĩ ũru mbere nĩ mamwe ma marĩa me itua nda. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, Zekaria rĩ, ithe wa Johana rĩ, nĩ kũrota arotire kana nĩ kũringithio kĩgunye. Rĩrĩa imĩrĩirwo nĩ mũraika Jibiraeli kĩgongona-inĩ. Nakuo igongona-inĩ nĩ kũrĩ iroto ciakuo, wĩta mũrĩithi kana wĩta mũthĩnjĩri Ngai. Ta rĩu rĩ, iroto ikuma mũno. Andũ mekũguũria prophecy, nĩ ndarathĩte nĩ gũgũkuo, nĩ ndarathĩte, niĩ ndarathĩte mbere ya ng'ania. Ithuĩ prophecy citũ nĩ cia gũcindana. Hallelujah. Ngai aroigua tha. Tongorio-inĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Kĩroto na no ũhenie nĩ ũrotete, no gĩkĩ kiugo ndũngĩhenia ũhoro wakĩo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Andũ a Ngai, githĩ to tũgĩthiĩte wega, tũtirĩkĩtie ũhoro wa ũrĩrĩ. Ndaigua he handũ ndatigia. Ngai witũ angĩtĩkĩria rĩ, ndũkĩreke tũthome ũhoro wa ũrĩrĩ, ũmenye ũrĩrĩ waku. Ũngĩenda kũũtua kĩgongona nĩ ũkũũtua, ũngĩenda kũũtua itumĩro rĩa ndaimono nĩ ũkũũtua, ũngĩenda kũũtua wa gũtunyana nĩ ũgũtunyana, ũngĩenda kũũtua gũtungata Ngai nĩ ũgũtungata Ngai. Jesũ arogũteithia, mũrũ wa Ngai arokũririkana. Ngai witũ arotũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũkwarĩria, wa kũigua igue, wa gũkararia kararie. Hemu nĩ wale bwateithirio nĩ Jesũ, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai akĩmũhe rwĩmbo akiuga gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ ũrĩa Mwathani ambĩirwo nĩ harĩ ũhonokio. Kiugo kĩu kĩranenehera ngoro yakwa mũthenya na ũtukũ. Gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ ũrĩa Mwathani ambĩirwo nĩ harĩ ũhonokio. Na nĩ thengiũ kwĩ Ngai nĩ maũndũ marĩa nguũrĩirie ma makanitha na marĩa ndĩrahoya nĩ tondũ wamo. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa mũndũmĩire audio. Iyo nĩ confirmation ya maũndũ maigana ũna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai amũrathime, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Ũmũthĩ andũ a Ngai mũtikĩhothe, ũmũthĩ hothai andũ a Ngai, tai sadaka. Kwĩna hinya kiugo-inĩ gĩaku Ngai, kwĩna hinya mũgambo-inĩ ũyũ waku Mwathani. Ke hinya ũyũ thamake thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ, ngoro-inĩ citũ, ona mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Nĩ tũhenanĩtie wĩra-inĩ waku, ona no tũhenanĩtie maruta-inĩ marĩa tũrutaga
mĩhothi-inĩ itũ no tũhenanĩtie, tũkoiga nĩ kũritũ, nĩ kũmũ, nĩ kwaga, no ti kwaga. Ngai tũteithie, ti therũ nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku. Ngai ndũkareke hagĩe mũndũ ũkũrĩra kĩgongona gĩkĩ ng'ũrũ, kana ũgũkũrĩra ng'ũrũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ndarega. Hinya na ũtorania waku reke wonekane Mwathani. Aya nĩ atirĩrĩri bũrũri, rĩtwa rĩrĩa ũmahete. Ũhoro ũyũ no woneke ta wĩ mũhũthũ, no ti ũhoro mũhũthũ kũrĩ arĩa me njĩra ya muoyo-inĩ, na kũrĩ arĩa marĩ ũgĩ-inĩ ũrĩa wa ma, na kũrĩ arĩa marĩ roho-inĩ mũtheru wa Ngai. No rĩtwa rĩa kawaida kũrĩ andũ arĩa matarataũkwo. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa gũtũhotithia gũthoma ibuku rĩa Danieli, rĩrĩa rĩna ũgĩ mũingĩ na ũmenyo mũingĩ na ũtaũku mũingĩ. He andũ aya hinya wa kũhota gũtheria itanda ciao na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ. Ona niĩ he hinya na ũhoti. Tũhotithie Ngai, tũtue itanda citũ kĩgongona, warie maũndũ marĩa matagathira. Jesu kĩgongona gĩtheru, wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ nĩ kũnjiguĩrĩra tha, nĩ thengiũ nĩ kũhe gĩkeno kĩa ũhonokio. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ arĩa matuĩranagia na niĩ mũthenya na ũtukũ, arĩa matarĩ na wĩra wa kũruta maririkane. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa thũ cia wĩra waku, we nĩwe ũyũ ũrĩa wĩkaga na thũ cia wĩra waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa thũ cia ndungata na ngombo cia wĩra waku, nĩwe ũĩ kana nĩ ũkũmoreria kana ndũkũmoreria. Thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Ndagũtĩĩa mũno na ndagũtũgĩria tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene. Tũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩkĩ, nĩgetha tũhote kũnyitanĩrĩra wĩra-inĩ ũyũ Ngai. Nĩ thengiũ Jesu witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe mekũruta sadaka ciao, igũrũ rĩa andũ arĩa othe mekũruta mĩhothi yao, icunjĩ ciao cia 10 iria irahũranwo nacio, niĩ ndikũhũrana nacio, na ndigwĩtigĩra kwanĩrĩra andũ marute ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10. Ndingĩguoyohio na ndingĩkirio nĩ mũndũ, tondũ wa hinya na ũnene waku Ngai. Arĩa mekwĩhokeka na icunjĩ ciao cia 10, arĩa mekwĩhokeka na magongona mao, arĩa mekwĩhokeka na mĩhothi yao ĩrĩa yarĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho, maandĩko 14 marĩa marĩtio ũhoro wa maruta marĩa njũĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũromaririkana. Marathimĩre wĩra wa moko mao, marathimĩre thigino yao, marathimĩre mĩnoga yao, na arĩa mekũruta indo ciao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, gũtirĩ hĩndĩ hinya wao kũhurunjũka, gũtirĩ hĩndĩ indo ciao ikũhurunjũka, gũtirĩ. Nĩ ũkũmarathima tondũ wĩ Ngai. Ndeiga harĩwe ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma andũ aya, igũrũ rĩa mbeca cia andũ aya ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩacio, na iria mekũruta ndaria kĩrathimo igũrũ rĩacio. Ihinda no rĩgũkinya mwamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai aromũririkana. Ngai atũkĩria na Ngai atũbangĩra, hwaĩ-inĩ no tũgũkĩonana. Ona ũguo noguo tũroigĩte ira, tũtirĩtigithagĩria kuuga ũguo, nĩgetha tũthiĩ na ibuku ritũ rĩa Ezekieli na mbere, na rũciũ tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye, God bless you.